Niĩ njĩtagwo Mancusi na nĩ mũĩ niĩ njikaraga o rũtere-inĩ. Niĩ ndĩroragĩra maũndũ ĩ. No rĩu na mĩaka yakwa rĩ, nĩ nduithanagia tũcira na ndĩ mũthuri wa kĩama, ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya thũmbĩ, marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina, na ndĩ mũthuri na ndĩ mũthuri, na arĩa athuri marĩ rĩ, hatitangagwo maĩ. Aini, aini, ndikwenda mũitange maĩ industry-inĩ yanyu ya ũini, tondũ nĩ mũgũthũkia. Mũrarĩ na ũhoro wa Karanja? Ĩĩ. Rĩu nĩ mwoka ningĩ ũhoro wa Tamuko? Ĩĩ. Na Tamuko rĩ, yanjĩtio nĩ Demethio. Demethio manyitanĩte na Maina Eva, makanyitana na Gĩthae, makanyitana na Kĩgia, Betty Bayo arĩ ho, na Royce Kimu arĩ ho, na airĩtu angĩ aigana ũna atumia marĩ ho. Tamuko rĩ, ndimenyaga ũrĩa gwathire. Demethio akua rĩ, Eva Maina rĩ, akĩrwo nĩ aya angĩ atĩrĩrĩ, kĩoe gĩtĩ kĩu. Eva Maina oya rĩ, agĩikia Kĩgia nja, agĩikia Gĩthae nja, agĩikia Royce Kimu nja, agĩikia Betty Bayo nja, agĩikia Wamuting'oe nja, na andũ angĩ kadhaa we hau. Akĩoya gakurubu kangĩ gake, karĩa rĩhotaga gũkũbũbania na kũhe ũhoro wa Tamuko. Tamuko ĩkĩhana ta yathiĩ ũguo, ĩkĩhana ta yakoma. Tuokoha ũhoro wa Karanja David rĩ, Karanja David agĩkĩrwo hara fundraising yarĩ njega. O Maina ũrĩa rĩ, akĩoerera Eva. Eva wĩ mũrata wakwa, na nĩwe tumĩte kũnene. Na Eva nĩwe nĩ niĩ ndakũheire ngari rita rĩa mbere maica-inĩ maku gũtwarithia, na wĩ mũrata wakwa. Na niĩ ndikwenda ũcukwo. Eva Maina ndũgũcukwo na kũu. To ta rĩu ũracukwo, nĩ warĩire mbeca cia Karanja David, Eva Maina. Na nĩ waikirie arĩa manjĩrĩirie Tamuko nja. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ othe, aini, ona Tamuko rĩu ĩngĩhana ta ĩrathirĩrĩkĩra rĩ, mũtikanorie Gĩthae, mũtikanorie Kĩgia, mũtikanorie Eva Maina, mũtikanorie Betty Bayo, mũtikanorie Royce Kimu. Acio nĩ maikirio nja nĩ Eva Maina. Na Eva Maina rĩ, nĩ ngwenda umĩre wega ta mũndũrũme, tondũ tũrĩ athuri. Na tondũ ndeto ici ti mũcemanio tũrĩ tũracarĩria ng'enda-inĩ rĩ, nĩkĩo naniĩ ndoka ng'enda-inĩ ta mũthuri. Eva Maina, umĩra wĩthambe. Wĩthambe. Tiwe wahũthĩrire ũru mirioni igĩrĩ cia Karanja. Eva Maina, umĩra wĩthambe. Andũ aya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria na gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra. Eva Maina, ndikwenda ũcambi ũngĩiguaga. Na wĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere, umĩra wĩthambe brother. Tondũ nĩ ũkĩrĩte mirioni igĩrĩ kũringana na andũ. Kũrĩa guothe mararia maroiga nĩwe warĩire. Eva Maina, umĩra wĩthambe. Wĩthambe. Na inyuĩ aini, Tamuko mũtikanorie Kĩgia, kana Gĩthae, kana Betty Bayo, kana Royce Kimu. Nĩ maikirio nja nĩ Eva Maina. Rĩu na tũtimenyaga Tamuko, nginya title deed tũtimenyaga yandĩkĩtwo ũũ. Tũtimenyaga development cia Tamuko. Tamuko yanjĩrie gwakwo nĩ tũkurubu rĩu athe twetanagia 1,200, 2,000, na o harĩa mũthingi warĩ rĩ, nduonekaga ũgĩkũra. Na kũu nĩ ndamũthaitha mũno mũno mũno. Ũhoro ũyũ nĩ ũtige gũkĩra hau. Nĩ ũtige gũkĩra hau. Na ndikwenda mũini ona ũmwe arie rĩngĩ. Na inyuĩ andũ arĩa muoyagĩrĩra ndeto mũtigaciarie rĩngĩ. Nginya rĩrĩa Eva Maina arĩoya kamera yake, aikare ũguo njikarĩte, atarĩrie andũ, amatarĩrie ũrĩa mekanie na mbeca cia Karanja David. Eva Maina, wĩyumĩrie. Nĩ kũrĩ statement cia maũndũ mothe, nĩ kũrĩ mathithiti ma maũndũ mothe. Ningĩ rĩ, Eva Maina, kĩeya gĩkĩ kĩratuĩka nĩ wakagĩra mũndũ ũgwĩtwo Karanja rĩ, njiguaga nĩ kwahewa ahetwo nĩ kĩnyua wa iratũ. Angĩkorwo nĩ akĩhetwo nĩ kĩnyua wa iratũ rĩ, ona akorwo nyũmba ndĩakĩrĩkire rĩ, ndũkĩreke Eva Maina ũrĩa Karanja akĩrigia na taitũ, akĩone na taitũ. Ona no akĩendie kĩa kĩu ĩ, kĩna kũu gũkoragwo bandits ĩ, iria mũraiga nĩ ciamomorire nyũmba ĩ,
Nigetha ona akigure na guku na no agure githurai 45 kana 44 dikwenda ndeto icio murarua tondu ni nyu muraruta na nguo mbere ya kirindi na kirindi giki nigigacoka kimwanike eva maina ndagutigira wira uyu ukamitamboini taririria wambiririe na tamuko na ucoke uke urikiririe na uhoro wa karanja withambe nigetha utie kuingiria andu angi hau grupu ini iyo na tutie mukuranio munene ndimenyaga guoya wa andu ukoragwo ku eva maina kuratuika niwe warire mbia umira uge tiwe na wonanie statement kuratuika niwe uthukitie tamuko umira uge tiwe na wonanie uretwo iranagwo na uria ikagwo. Thank you very much. Najitagwo Mankush. Najikaraga thiga. Na namba ciakwa cia thimu ni 0723905852. Ungiigua ndaiga uru ri tiga guka hakwaria hurira thimu njaririe life. Tuonane nawe mundu kwa mundu. Mankush. Niweka wega ni guka muthuri ni tugutiite muno thengio ni tondu wa gwitikira ni ndonaga TikTok karia ugwikite na ni ngatho na ngiuma saruni nginya ndaiga nyambe ndige gutumwo njuire nyambe ngiuke ngithikiriria uria kuye ugai na he kaundu wa gwita kegi tamuko watuma ndarakwo ni matu muno ndaririkana handu hau ni ndoneire ruo nie ngwiciria ndari ama ng'andu aria mambiriirie tamuko tondu ndari official na ndari official one of the officials na twarega kurufu kando maiganona na tukiuma na riciria ria kwambia tamko na tukiuria members aria angi na magitikira tukimiambiriria twari hamwe ithuothe hamwe na mutigaire John Demethio o toguo Mankush oigana niguo na tutirowaga na tutingitikira kurwa na thengio muthuri ni tondu wa gwitikira guka gutwaririria maundu mangi mundu ni arigagwo kwaria atia tondu kuri andu matari mayo ma kuingira social media tani na rimwe mundu ni endaga gukinya handu gakiingira ugagitheri maundu nigetha ugakione ugakiona uria gugugithie ningi mundu akiroragira mburi ciake ikiumaga igathie o uguo na bara ugekora ati ndukiri hau hata mkojuria atiriri onani tondu ni ngwenda kiuri kiu ngacokerie hindi ya tamko mutigaire Demethio atanahuruka gakuhuruka ri ni kuringana na uria ndeyoneire maundu mathiangaga tondu twathire tukiru tugietha mugunda na tukira members ne ira methe ni twetha mugunda na magiuka makiwona na makihitukia ni mekwenda no kumanagia na hau kwari karugano ithe tutiamenyaga twaragwa mugunda weho taito ne ane anwo ni kwari hwanga ni gwathi atia tukirwo ni twaheo mbeca ni munene fulani tugire twathi tukagira mbeca cigoka igaikia account-ini no uri gucokire gugithia ati nginya tresara gutiri ugituika turecara gutiri gutiri secretary chairman ni mundu umwe nginya members aria angi othe mari ho officials gutiri mundu ungi wacokire kuonekana hau ri uhoro ucio ni utuire wikiriga nie mutigaire Demethio atanakua riria nderoreire ngiona mbeca ici ni tuikire kiriga na riu andu matiramenya nginya mbeca ciao kuria cirathii ri ringi ugakora ugakinya handu kamenya ukona ona wewe mwene ndungihota gutariria wega uria kuhana ri oni mwene na ngoro theru na ni aira ngiandika marua mako resign ndigatuike ni official na ngimera no nyende gutuika tu member wa kawaida nigetha ndikanae gukorio ciringi ya mundu yagite kumenyeka kuria yathire na ni o marua makwa tu ma Kenya methaini ndamunyirwo grupu nginya ria ya official ndiekorire ringiho na nginya umuthi ndageria gufuata ni kwaremire ndiarĩ na ũndũ na mathĩna maingĩ no tondũ nĩma kwĩ mbia citũ twarutĩte nyingĩ-rĩ Mankush ta tũrĩria aterere mũthuri tondũ nĩũretĩkĩrire gũkĩrũgama ũtwarĩrĩrie tũrĩ na thengio kwĩ Ngai nĩgũtũhe mũthuri tawe ta tũrĩria atĩrĩrĩ hakwa niĩ mwene ndikũria arĩa angĩ matikĩrĩ na ũkorwo matirĩ na thĩna shares ciakwa-rĩ tondũ nĩndagũrie shares thĩinĩ wa tamko ĩyo-rĩ ciĩkũ na kana hĩndĩ ya gwĩka mũndũ akĩũria ciake niĩ njĩrĩrwo ciathi ciakwa ciĩkũ tondũ ndamunyĩrwo grupu-inĩ ya officials ngĩmunywo grupu-inĩ ya tamko ndĩrĩ access ya tamko na nĩ ndĩ mbeca ciakwa kũu nĩ ndĩ shares tondũ niĩ ndarĩ mwa officials gĩtũmi tu nĩ ndarĩzainire ngiuga ndikũhota kũingĩra handũ itakahota gũtarĩria mbeca cia andũ kũrĩa cirĩrĩ tũrĩrio na ciatĩrĩrĩ ici ingĩ ciathire kũ mĩaka ĩyo yothe-rĩ ciathire kũ ndakinya kinyĩra-rĩ ũrĩa warĩ tũrecara rũici ndatũire kuo k
kegio ore wari kuore wari wari discipline master ri dakora gwo secretary ore wari kuri daturaga o ore utari kuri daturaga no mundu moturaga uyu moturaga ri ni ugikirire itise itaisi ciothe when we turesara when we chairman when we secretary ni maundu maria mothe mariho itaire ciothe tuikarire no uikarire tondu tuiguaga andu na kuunja hehe anga no no kurathia anga ni kurakwa gabroti ya maguri anga ni rakwo yakagwo nia ni besa sito ciakaga tukiagaga gwikirwo ura cirathie niki man coach ni urekire wega muno muthuri ngai akurathime ni guturiri ugu ndukanoge twi haha ithuothe then getha mekuo kigia mekuo wa mutingoe ari kuo asi wa gp turi ku ithuothe twari ku twari member twari official si ithuothe umuthi ndigo cia ku mundu aragi horo wa tamko twatora turi haga nginya wa office hari iguru ha maina hai wi iguru ni hotwa twi na wafisi tona gore twa tam ko mundu akihituka no ndungimenya ni ya bia ci turi turirie cieku nie kwanja ciakwa ndikuriria andu ange tondu acia ange ni makio ndio e ciakwa ni mwene ri cia ciakwa ri tanjuriria muthuri cieku tondu riu anga ni gikihite reke tucokerio bio na ithu tukimenya ci tukuria ciri o mundu aretia ciake ni hindi ya kugira na acia kigira no wega tukigire na tuki ugitwitiria bia muthuri turirie taito ya mundu ucio tondu ni twakigurire bia cito ni ciakigurire niguo twerirwo bia gutikiri na tugikirwo ni gia kiama tuguririe nginya riri mugunda witu ukiri oho kana riri mugunda ri aria na ithu twaikirio nja ri twitanitio atia na mugunda ucio tondu ti taito twinayo moko tutiragwo uria gwathire cia cito tutiacokeirio gutirwo ndu twerirwo ri hau naho ri athiaga atia muthuri turirie turirie na tutiri akenu ni tuguririo bia cito thengiu.